Nĩ ndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ watũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno itũ ya rwĩga rwa mana. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko. Mwĩhoko nĩ kĩndũ kĩa bata makĩria kũrĩ ciana cia Ngai rĩrĩa marahĩtũkĩra werũ-inĩ wa mũtũrĩre, mathĩna-inĩ na maruo marĩa tũkoranaga namo. Okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩtũtũria gĩtagwo mwĩhoko. Na nĩkĩo tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ hinya wa mwĩhoko. Ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩrĩgĩrĩro na maũndũ mangĩkorwo mahana atĩa kana matariĩ atĩa, tũmenye nĩ kũrĩ Ngai wĩ in charge, nĩ kũrĩ Ngai wĩ in control, na maũndũ mothe no marĩagĩrĩra tondũ Ngai witũ e in control. Ngai angĩrotũteithia. Wiki ĩno tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ mwĩhoko gũtĩra. Rĩrĩa mwĩhoko watĩra, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma maũndũ marĩa tũtanyĩte mage gwĩkĩka. Ona angĩkorwo nĩ tũrehoka Ngai, nĩ twetereire gwa kahinda karaihu, nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka kana maũndũ mangĩhanĩka mangĩtũma mwĩhoko ũrĩa tũrĩ naguo thĩinĩ wa Ngai ũtuĩke wa gũtĩra. Ngai angĩrotũteithia tũtũrie mwĩhoko thĩinĩ wake. Nĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko wa ciana ciake. Maandĩko matwĩraga na ibuku rĩa Thimo 13 mũraini wa 12 atĩrĩrĩ, ũndũ mũtanye ũngĩikario mũno nĩ ũrwaragia mũndũ ngoro, no kĩĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Nĩ maandĩko maratwĩra ũguo atĩ he maũndũ ũngĩtanya na matũre mage kũhingĩka, na maũndũ macio no makũrwarie ngoro. No ndĩ haha nĩgetha ngwĩre my brother na my sister atĩ Ngai ena kusudi kana ena nĩ apapacĩte, nĩ arenda mũno kũhingia mwĩhoko waku, nĩ arenda gũcemania na kĩrĩgĩrĩro gĩaku. No kĩrĩgĩrĩro kĩhingĩtio gĩtuĩkaga ta mũtĩ wa muoyo. Nĩ mũbango wa Ngai kũhingia kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa ũrĩ nakĩo, no nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩka, nĩ kũrĩ maũndũ tũngĩhocia namo na ũndũ ũrĩa tũtanyĩte wage kũhinga, nacio ngoro citũ ciĩke atĩa? Ihane ta ciarwara. Nĩ twambĩrĩirie na kũrora ũhoro wĩgiĩ ciana cia Isiraeli. Marĩ hakuhĩ mũno na bũrũri wa kĩĩranĩro, no matigana kũingĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Matigana kwĩhoka Ngai. Makinyire handũ hetagwo Kadesh Barnea. Rũgendo rwitũ rwa matukũ rwa mĩaka mĩigana ũna rwĩ hakuhĩ gũthira, na magĩkinya handũ makĩrwo, rĩu nĩ gũkũ ndĩrenda mũtũme athigani mathiĩ mone bũrũri ũcio, muone bũrũri ũrĩa ndĩramũhe. Nĩ ta Ngai aigire ciana ici surprise, aramwĩra, rĩu ndĩrenda mũingĩre muone surprise, surprise ĩrĩa ndĩnayo yanyu. Na magĩtũma andũ mathiĩ makone surprise, na ti itherũ nĩ matuĩkire surprised, tondũ nĩ monire nĩ bũrũri mwega mũnoru wĩna maũndũ manene, ona matunda ma bũrũri ũcio matiahotaga gũkua. No unfortunately makĩona maũndũ marĩa matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩona, makĩona marimũ, makĩona thingo, o ta ũrĩa na ithuĩ tũgĩaga na challenges. No nĩ ũndũ handũ ha kũrora wĩhokeku wa Ngai ũrĩa ũngĩtũkua thĩinĩ wa challenges iria tũrahĩtũkĩra, tũkona marimũ na tũkona mathĩna marĩa mangĩka atĩa, marĩa mekuo. Ciana cia Isiraeli ikĩona marimũ na ikĩona mathĩna ma bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai akĩmera mũtikũingĩra. Marĩ na mwĩhoko, no mwĩhoko wao ũgĩtĩra. Nĩ tondũ wa kĩ? Matigana kwĩhoka Ngai. Kwĩ maũndũ Ngai angĩkwĩrĩra na unfortunately mage kũhinga angĩkorwo ndũkũmwĩhoka. Na nĩkĩo Jesu ona akĩhonia andũ ameraga atĩrĩrĩ, kũringana na wĩtĩkio waku rĩamũkĩra. Angĩkorwo nĩ ũgũkinya handũ na ũthanganie Ngai atĩ Ngai no ahingie ũndũ ũcio ũtũraga ũmwĩrĩgĩrĩire, mwĩhoko waku no ũtĩre ũngĩaga kwĩhoka Ngai. To ũguo, nĩ tuonire ũhoro wĩgiĩ kĩ? Nĩ tuonire Isiraeli rĩu Ngai amerie mũgũthiũrũrũka mĩaka 40, na mĩaka ĩyo 40 ĩgĩũka gũthira, magĩkinya kwĩ brother yao wetagwo Esau, nĩ arĩ na bũrũri wake wetagwo Edom. Makĩmwĩra, rĩu nĩ ithuĩ aya, twĩtĩkĩrie tu tũgere shortcut ya gwaku tũkinye gwitũ, nĩ hakuhĩ mũno. Handũ ha gũthiũrũrũka mĩeri kana mĩaka, reke tũhĩtũkĩre gwaku. Maita maigana twanahanyũkĩra our brothers and our sisters twĩ mathĩna-inĩ, tũreciria no matũteithie. Handũ ha kũhoya na kũmatha Ngai, tũrahĩtũkĩra ũrĩa wĩ hakuhĩ. Edomu akĩmera, gũkũ mũtingĩgera. Kwanja maandĩko maugaga atĩ akiuma nĩgetha arũe hamwe nao, makiuga tũtikũrũa tondũ nĩ arĩ na hinya. Ndĩrenda kuga atĩa? Ũngĩaga kwĩhoka Ngai na ngoro yaku yothe, ngoro yaku nĩ ĩrĩringĩkaga, tondũ nĩ kũrĩ andũ ona ũkĩendaga mariugaga no matigũgũteithia. Nĩ kũrĩ andũ marĩkinya handũ makaiga, we tũtikũrũgama nawe. No mwĩhoko waku no ũtũre angĩkorwo nĩ Ngai ũcũthĩrĩirie, no ti andũ acio ũcũthĩrĩirie. Edomu akĩra Isiraeli, ndũkũhĩtũkĩra gwakwa. Magĩthiũrũrũka kũndũ kwarĩ kũraihu mũno nĩgetha makinye kwao, no finally nĩ makinyire tondũ Ngai arĩ hamwe nao. No ndĩrenda kuga atĩa, rĩrĩa mũndũ aiga no, tiga kũmuona, ona Ngai ũrĩa watũma auge no. Ngai arenda ũmũcũthĩrĩrie, ndarenda ũcũthĩrĩrie mũndũ ũcio. Nĩ tuonire Ruthu. Ruthu nake nĩ acemania na kanda ĩno yetagwo Boazu, na Boazu nĩ amwĩra nĩ magĩa na ndũgũ, na nĩ akinya handũ ona no amũhikie. No hana atanakinya hau rĩ, Boazu akĩra Ruthu akĩmwĩra, rĩu rĩ, ona itanakũhikia, reke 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 ngumbũrĩre, ĩ reke tũgĩe na session ya confession. Nĩ harĩ ũngĩ, nĩ harĩ ũngĩ wĩ hakuhĩ mũno makĩria kũngĩra ũcio, no nginya ndĩmũhoe rũtha na ndĩmũrie kana nĩ egũkũhikia. Angĩaga gũkũhikia, nĩ ngũkũhikia. Mwĩhoko wa Ruthu ũkĩhana ta watĩra. Nĩguo maraigua ndĩrendete njama ĩno, na nĩguo maũndũ marathiaga wega, rĩu nĩkĩo ũratuĩka kwĩna ũngĩ. No Ruthu ndaigana gũte mwĩhoko, tondũ mwĩhoko wake ndwarĩ kwĩ Boazu, mwĩhoko wake warĩ kwĩ Ngai wa Naomi. Ririkana kĩra Naomi, Ngai waku agatuĩka Ngai wakwa. Rĩrĩa wathiĩ handũ ũretereire mũno rĩ, ũkerwo no, ũroraga mũndũ ũcio wakwĩra no ĩ, kana wonaga Ngai? Mwĩhoko waku ũkoragwo kũrĩ andũ ĩ, kana ũkoragwo kũrĩ Ngai? Mwĩhoko wa Ruthu warĩ kũrĩ Ngai. Rĩrĩa ũratũmire application, magũtũmĩra no ĩ, magũtũmĩra no vacancy, wĩkaga atĩa? Rĩrĩa watũma tenda ĩkaheo mũndũ ũngĩ, rĩrĩa wenda mũndũ agathiĩ na mũndũ ũngĩ, wĩkaga atĩa? No ũcũthĩrĩrie Ngai ta Ruthu. Eventually Boazu nĩ ahikirie Ruthu tondũ Ngai acũthĩrĩirie Ngai wa Naomi, na Ngai akĩmũteithia. Amen. Nĩ tũrorire tũkĩona ũhoro atĩ mwĩtĩo no ũtĩrie mwĩhoko witũ. Tũraria ũhoro wa mwĩhoko gũtĩra. Mũthamaki wetagwo Asa wahotanĩirwo nĩ Ngai akĩrũa na thũ yarĩ nene mũno. Akushaiti marĩ aingĩ mũno makĩmũkĩrĩra, agĩkaĩra Ngai na Ngai akĩmũhonokia. Unfortunately, after that akĩgĩa na mwĩtĩo. Rĩrĩa thũ nini yokire kũrĩ we, akiuga, ndigũtira ngĩkaĩra Ngai, reke njarie na neighbor ũke andeithie. Ngai akĩmwĩra, wakaĩra neighbor yaku nĩkĩo wakũnjĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Akĩrakara to ũguo, agĩkinya handũ kinya akĩrwara mũrimũ wa magũrũ, na maandĩko maraiga acona arwara ndaigana kũhoya Ngai, athire kũrĩ mandagĩtarĩ. Nĩ maita maigana tũnyararaga Ngai, tũgetĩa, tũkaga gũcũthĩrĩria Ngai, tũkagĩa na maũndũ tũkona maya no tũhote tũrĩ aika, tũtikwĩra Ngai. Mwĩtĩo ũgatũma mwĩhoko witũ ũtĩre. Maandĩko makaiga onokorwo acarĩ mũthamaki mũnene, agĩkua tondũ ndaigana kwĩhoka Jehova Ngai wake. Nĩ maita maigana tuonaga maũndũ na tũkona maya no tũhote, tũkaga kũrĩra kũrĩ Ngai? Tũronire ũhoro wa Joshua mũthenya wa ira, atĩ onokorwo Isiraeli nĩ marĩ aingĩ, nĩ mahotirwo gatũra marũaga nakĩo. Onokorwo Ngai nĩ amahotanire Jericho, ĩ makĩona thingo ikĩgwa itũra rĩrĩa inene, tondũ nĩ mamwĩhokire na makĩmũhoya, na Ngai akĩmahe formula ya kũhota Jericho. Rĩrĩa mathire gwĩka atĩa, kũrũa na itũra rĩa Ai, maandĩko maraiga atĩ makĩgĩa na mwĩĩro, tũtikũhoya, tũtikũmatha Ngai, nao magĩtuĩka a kũhotwo. My brother na my sister, tũngĩgĩa na mwĩĩro tuone maũndũ maya no twĩke tũtekũhoya Ngai, no tũhotwo, na no tũkinye handũ tũhotwo ihota inene ta ũrĩa Isiraeli mahotirwo, makĩũragwo andũ 36, tondũ matigana kwĩhoka Ngai. Na rĩkorwo Ngai atũteithie tũmwĩhoke na ngoro citũ ci ciothe, na tũtigetiranie na ũgĩ witũ. Reke tũhoe. Ndogũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania tũkwĩhoke na ngoro citũ ci ciothe na tũtigetiranie na ũgĩ witũ. Andũ aingĩ manahotwo, Aisiraeli makĩhotwo, Asa akĩhotwo, ona Joshua na andũ ake magĩtuĩka a kũhoteka tondũ matigana gũkwĩhoka. Tũteithie tũtikanetiranie na ũgĩ witũ, no tũkwĩhoke na ngoro citũ ci ciothe. Nĩ thengio tondũ wĩ Ngai ũriũkagia mwĩhoko wa ciana ciaku ona wonekana ta watĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu, twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai agwĩke wega. Patrick Mbũrũ, my brother, thank you mũno nĩ ũndũ wa comment yaku, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ngai amwĩke wega, amũtuge na ahingie mwĩhoko na kĩrigĩro kĩrĩa mũrĩ nakĩo thĩinĩ wake. Asante sana, rathimoi. Thank you.